Ndakugeithia murata na muthikiriria wa rwiga rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe twaranirie na tumaniririe twikirane hinya kuhitukira tabarire no itu ya rwiga rwa mana ini rwiga ni irio cia o muthenya ndiramenya ni kari kabuku gathoma getagwo The Daily Bread na irio cia o muthenya ni rwiga ngikuyu tugaga rira mundu arakuhe irio ni rwiga arakuhe rwiga rwaku tuna ithuĩ nĩ tũrĩaga rwiga rwa mana na rwiga nĩ portion nĩ gĩthũngũ kĩa portion tarĩu ũririkane ciana cia Israeli maandĩko matwĩra Ngai amaheaga rwiga rwa mana marĩ wĩra-inĩ werũ-inĩ na rwiga rũu nĩ kuonania atĩrĩrĩ portion ĩyo ũranindi angĩkorwo famĩlĩ yaku wĩ wika Ngai agũkũhe rwiga rũrĩa ũranindi angĩkorwo mũrĩ atatũ kana mũrĩ 10 amwe itũ tũmĩra famĩlĩ cina andũ aingĩ mũno Ngai akũmũhe the portion that is enough for you rĩu na ithuĩ tũrĩanagĩra rwiga o mũthenya na iki nĩ kiugo na maita maingĩ ndanathikĩrĩria kiugo na Ngai agakĩhũthĩra thĩinĩ wa situation ĩrĩa ndĩrahĩtũkĩra kĩhinda kĩu kiugo gĩkĩ twaragia haha ona niĩ nĩ kĩndathimaga nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩmwe ndarĩ-make decision na decision ĩyo ndĩarĩ hũthũ no ngĩthikĩrĩria channels mahunjio maya-rĩ Ngai akĩndirikania ngĩũka cross kĩhunjio ndahunjĩtie kĩ ũndũ ũcio ndahĩtũkagĩra na Ngai akĩhũthĩra ũndũ ũcio gũcenjia decision yakwa ndĩrenda gũkuga atĩ kiugo gĩkĩ twaragia no gĩgũteithie at the nick of time na ndũmenyaga harĩa gĩgagũteithĩria na rĩkorwo watuĩka ta mũirĩtu mũgĩ wĩkĩiyũrie maguta thĩinĩ wa matawa maku wegĩthikĩrĩrie one day one time nĩ come through for you when you least expect tondũ kĩrĩa gĩgagũteithia kiugo kĩrĩa gĩteithagia mũndũ ti kĩrĩa kĩna kũhunjia kĩrĩa atoĩ nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ona Jesũ rĩrĩa arũmĩrĩria atĩrĩrĩ atĩ Roho Mũtheru akamũririkania maũndũ marĩa ndanamwĩra ũguo nĩ harĩ ũndũ Ngai aratwĩra na reke tũũnyite tondũ hĩndĩ ĩmwe ũndũ ũcio nĩ ũgatuĩka wa gũtũteithia tũrathiĩ o wĩgiĩ guoya wa maũndũ mangĩthũka kũngĩthiĩ atĩa nĩ harĩkũ mũno ingĩthiĩ ũcio nĩ guoya twĩ naguo na ira nĩ tũronire Daudi akiuga atĩ niĩ ona gĩtanda gĩakwa kĩngĩthondekwo kwa ngoma ndigwĩtigĩra tondũ Ngai arĩ hamwe naniĩ na reke ngwĩre gũtiramakania maũndũ maku mangĩthũka mahane atĩa ona mangĩtwarwo thĩ kwa ngoma gũtuĩke nĩkuo maraharĩrĩria gĩtanda gĩaku nĩkuo kĩrarwo my brother na my sister ndũgĩrĩirwo gũkorwo wĩ ũndũ wa gũkũhe guoya kana ũndũ wa gũkũgia meciria tondũ kinya kũu kwa ngoma Ngai arĩ kuo ũria ndaimono ĩrĩa wacemania nayo rĩrĩa Jesũ arĩa ahĩtũkĩire na nĩ ũkonio na reke ngwĩre no kuma ũkauma tondũ ũhotani wa ciana cia Ngai nĩ guaranteed ona mangĩkorwo marĩkũ kana marahĩtũkĩra maũndũ mahana atĩa nĩ kũrĩ mũndũ wahĩtũkagĩra situation thĩinĩ wa mũtũrĩre na ndeciragia Ngai no akorwo hamwe nake na hĩndĩ ĩmwe gĩkinya andũ akiuga haiya kaĩ Ngai arĩ haha na ndiũĩ na nĩkĩo tũroria atĩrĩrĩ kaĩ Ngai arĩ haha mwanake wetagwo Jakubu nĩ kũra oragĩra mũrũ wa ithe kana mũrũ wa nyina wetagwo Esau tondũ nĩendaga kũmũraga na nĩ kuma umaga kũrĩa oĩ athiĩ kũndũ atoĩ agatũrania na mamawe atoĩ kana hihi na tata wao atoĩ no maandĩko maratwĩra atĩ akiuma na gĩthiĩ thabarĩ ĩyo na mũthenya ũmwe gwĩtuka arĩ njĩra maandĩko marauga atĩ akĩoya ihiga rĩtuĩke pillow yake ya gũkomera nĩ toro kũraihu na ithe na nyina kũraihu na brother ũrĩa warakarĩte mũno nĩ ũndũ wake tondũ nĩamũtunya ũrigithathi Ngai akĩmumĩrĩra maandĩko matwĩra nĩ kũrĩa kĩambĩrĩria 28 kuma mũraini wa 16 reke nyambĩrĩrie mũraini wa 15 kana hihi nyambĩrĩrie mũraini no thome rũĩ ruothe nĩ chapter njega mũno kuma mũraini wa 10 no nĩ ũndũ wa time reke thome mũraini wa 16 rĩrĩa Jakubu okĩrire agĩciria atĩ ti itherũ Jehova arĩ handũ haha na ndikũĩ agĩkĩigua guoya akiuga atĩrĩ kaĩ handũ haha nĩ hakwa makania haha nĩho nyũmba ya Ngai na gĩkĩ nĩkĩo kĩhingo kĩa igũrũ kwa Ngai akinya handũ etoro eciria nĩngenaga ndakoma tondũ nĩ nyihanyagĩrwo nĩ meciria ndĩciragia ũhoro wa andũ arĩa maranjĩtia mbeca ndĩciragia ũhoro wa andũ arĩa ndĩna thirĩ wao ndĩciragia ũhoro wa maũndũ marĩa ndĩrarũa namo ndĩciragia ũhoro wa mũndũ ũcio ũranjũkĩrĩra werũ-inĩ wĩra-inĩ kana maũndũ marĩa ndĩreka
no ndamenyaga ati Ngai witũ nĩ okaga kinya iroto-inĩ citũ. Na maandĩko ma Ngai maratwĩra ati Jakubu akĩrota nĩonire ngathĩ ĩkuma igũrũ kinya gũkũ thĩ, na akĩona Ngai akĩmwarĩria na akĩmwacua ati ngũkorwo ndĩ hamwe nawe. My brother na my sister, no korwo ũrahĩtũkĩra situation gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũĩ. Tokorwo ũrarũa na ũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũĩ. Tokorwo even your brothers and your sisters matiũĩ. Tokorwo na aciari aku matiũĩ. Tokorwo na ciana ciaku itiũĩ ũndũ ũrĩa ũrarũa naguo. No reke ngwĩre ũrĩa matoĩ Ngai nĩoĩ. Na no ũkinye handũ ta Jakubu uge haiya, kaĩ Ngai haha, kaĩ Ngai thĩinĩ wa ndwari ĩno, kaĩ Ngai thĩinĩ wa thirĩ ũyũ, kaĩ Ngai thĩinĩ wa kĩci ĩno ndĩrarũa na igoti-inĩ, kaĩ Ngai thĩinĩ wa gũkĩrĩrwo gũkũ njũkĩrĩirwo. Tondũ Ngai nĩ akoragwo hamwe na ithuĩ gũtirĩ tũtareciria, no akorwo hamwe na ithuĩ. Maandĩko marauga Jakubu akĩigua guoya mũno akiuga haiya, kaĩ Ngai haha, nĩ agĩakire kĩgongona hau agĩakĩra Ngai kĩgongona. Na reke ngwĩre hau ũrĩ, hau ũraigua toconorithĩtio, toriganĩire kana ta ũkĩrĩirwo akĩra Ngai kĩgongona, tondũ Ngai ũririkanaga ciana ciake na akamekĩra maũndũ marĩa mateciragia no makinyanĩre. Ũrĩa wagarũrire rũgano rwa Jakubu nĩ ekũgarũra rũgano rwaku. Ũrĩa wonekanire Jakubu rĩrĩa eciragia ii kana gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũĩ, hamwe nawe nĩ gũgũteithia na nĩ gũkũrũĩra. Ngai akũrathime. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na watũririkania atĩ rĩmwe no tũhĩtũkĩre moritũ na mathĩna ma mũtũrĩre twanage ta tũrĩ aika. Tũhane ta Jakubu akomete wika werũ-inĩ aigĩrĩire mũtwe wake ihiga-inĩ rĩhana tarĩ pillow. Nĩ kũrĩ my brother na my sister na tokorwo marahĩtũkĩra maũndũ andũ matoĩ. Amwe matirĩ na mbeca, amwe marakinya andũ makĩũria gũkũrĩ okay tondũ matirĩ na kĩndũ nyũmba. Amwe mararora cukuru irorete kũhingũrwo makarigwo megwĩka atĩa tondũ kinya bithi matirĩ. Amwe nĩ ndwari, amwe nĩ makĩci igoti-inĩ na maũndũ ngũrani ngũrani. We wonekanĩre Jakubu, muonekanĩre. Na rĩkorwo mekora makiuga kaĩ Ngai haha na ndikũmenyaga, kaĩ Ngai thĩinĩ wa ũndũ ũyũ na ndikũmenyaga. Wĩ Ngai ũtũkuagĩra mĩrigo mĩritũ nĩguo kiugo gĩaku kĩratwĩra. Onekanĩra my brother na my sister, mehererie guoya wa maũndũ gũthũka na reke mamenye nĩ kũrĩ Ngai ũtangagĩra ciana ciake rĩrĩa me hatĩka-inĩ ona rĩrĩa matarona tangĩũka. Monekane no meke wega. Nĩndamarathima thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na nĩndakena mũno nĩ wa support yaku ona presence yaku kũnyitanĩra hamwe na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa comment icio ona gũshare message nĩ twĩke kĩrathimo. Wĩ mũrathime na asante sana nĩ ũndũ wa time yaku. Thank you.